Njoroge Gary. Oh yes. Na Mukarara Restless. Boro ita wagemishia gataga. Yes. It was an anthem back then. Telling you back then. Yes. Yeah, ni venye siku hizo anasema ilikuwa ina slap. Ilikuwa ina slap differently. Differently. Kugatire wasikite. Wasikite. Goiga. Ithire waira jifondoe. Ndageithika muno. Asante sana. Na mundu gwitwo ri. Mama Mazingira. Yes. Akuria Muranga. Ninajira ngugeithie. Salimika sana. Ona Pastor Maina wa Upin Paint. Nimekusalimia sana. Nasalimika. Mundu ngiraganiria muno. Maundu tutu andu mona huko tari itheru rwesi maundu tumwe by the kata tutikinyaga gicagi especially thiku ici kwagire na nyamu ici etagwo social media mundu ne ukwoya mbica ugakihariria wega nitiguo yes na njira atiriri tumaundu tu andu mekagira na guku no tucoka tugeka atia tukaumira tugakinya na kuria gicagi tugakora andu angi na kuu anyu ringi makui wega na ni andu ringi mukuhaniriria na ukona kana andu aitura ndero kuona na maundu kwiraga kiyo ikaro kimenyagirira muno arakera magegania there was this story ndiraheagwo just the other day ya mwanake wa uria riu muhei akanjira atiriri ni cousin yake akanjira cousin yake ri ne riu andu aya riu makiri guku Nairobi no riu menda gwika tumaundu uguo here ni there na hindi mwe ni akibangire nyamu ino etagwo atia no mundu aturagia maru agekira muiritu kiria engagement oneo yes he did it and it backfired yes na nuwe ukoragwo hariria kinya andu a kamera na nuona uria guku nyamu icio iturenda I think ona no ko ni umwe wacio mana trend na tondu kindu kia mbere ndanoti ikorwo ni surprise mwiritu ndakoragwo ndoi koguo ndungi muna tucamania hana nigetha ngwikirire ho koguo we obangaga na arataku na aratake one igokorwo ni surprise na no ko mundu ucio mutiriganite na no ko ni rai na mundu renda gutua wake hwai wai choko gakimwita nigetha riu ukimwonia haria wendo wikite atia ukinyite na ni urenda gwika atia kumutua wake kana waku na njira kumwikira gichuhi iyo murige gekiragwo kiara giriku ni kiara giki gatagatĩ nikio gikiragwo igekirwo hau karingwo hau nigetha riu muico ricoka ningi uke wikire giaki gia kuhika riu kiara giki kingi na kauto maundu turia njugaga hakwa nie ndingihota especially ithu turia cera twaguturia maru nigetha wikire mundu gichuhi riu ri uyu egwika uguo na gweka uguo wega muno na makabangana na arata na ndrecira no tondu ndireragirwo ri ngecia ni ndonete kanyamu kariku kau gagitirendi and then riu haona ti ohoro ri tondu ni akiregirwo wanyita ni aregirwo na muiretu akiura na muiretu akienda kwenda wana ucio weti wa guturagirio maru maita maingi ona ni kura moraga magutiga maiguikiria mahua maku ucio mwirire ni week ona ndorire amwirire kimwira nie ndire kai unduragirie maru aumete itura riri kunake egora gutaturagirio maru atumia matituragirio maru arehire gicagi Nairobi thikiriria ngwire ajie mchezo ya town ule thutha wa maundu macio ri mwanake na githi ndagithie ukihonia ki majeraha nguraro cia wendo githi ndagithie na akihonia na gicoka ingona ni sawa ndari wakwa ni agakirigite kuinuka gicagi aca haya ndainuka nigetha thia gikore ithe tondu ithe akiri o hau wanyita ni athire na agikora ithe na gukawe na gukawe ha o hau makirega kumugehithia macia mugeithirie no ndore mundu athia kuregera mundu guoko babao agucokirie na thutha na uciario thi ukajambithie taru riu kuga ono wari muri tondu ona ni okirire guthenga kwehera akehera na agithie riu maundu maya murengera guku ri na kuria gicagi kwa andu marona ni marakinya na kuu wanyita ende mwanake ucio ri
No ene mothe Jesu you are speaking. Oh mwanake. Eni. Ne ithe na guka we. Eni goima. Yes. Ne pago tuneria maru. Na gogo kwena andu ahotu. Ene marerorera gwetha mburi kuri ngionekera. Isaki. Arairwo mburi ni ithe. Atopo to ithe muhiriga. Yes. Rego kathiri agageragia kijira atiriri. Ati uria mburi yo yeranagirwo. Yes. Tondu ni ya sasa ni tuthikire na mburi ya mutiria wa maru. Na ni undu wari munene. Let me tell you. Yes. Riu ngiheo horo ndirerwo atiriri. Ndui ni megucokanira ni undu wa gukiria mburi. Kirira kiria kiari hau kagiga kiri na itheru. Asa. Makiria mburi. Makiria mburi. Na tondu no nginya riu hakirungwa hingo mburi irakirio. Na ndui ona to tu marakiria riu ona ni gwetirwo anake angi. Nigetha ona matikanagere handu hau. Makira go ithuĩ turi anjiru. Tutituragie atumia maru. Tutituragiria atumia maru. Akoni mwendete mure ni mwendete urugamite guti undu gwikika. Na thungu ucio mwikagire kundu tutaramuona. Ndungicoroka gituria maru hau. Agora gizagi. You see? Yeah. No, things are getting hotter. Yes. Ona goko guorona. We ore ciari tu maundu twega na goko guoreka. No menye video icio ni iracoka igeka atia. Igaikio guku mitandao-ini. Na ndigukinyira andu anyu. And you see, internet does not forget. Yes. Yes. And nigukora guka anyu haria buroti ri. Akaigua athuri angi makira na atiriri. Uyu nake kaya hanire u. Yes. Haiya na ni aregwo. Na keguka anyu ndwe ndegukiuria. Akoria karo ucio. Ni kamano. Kamano uriku? Wa muruguo. Te kanyone. Ndonyonie. Athie Nairobi guturiria atumia maru. Kinya njui ndugura kanyone nyone. Murekere onere. Akainyerwo video. Akona acoka kuguka njui gati. Gai. Na ndi aregwo. Ona turetie maru ni aregwo. Aire tu acio ndiga wona thina wa koriki. Wariki. Kugire mundu mwena ngetereire akona mwendwa. Tondu riu ugakinya mwanake ati ni athie ni agura nyamu nginya cia engagement na kiri ithe tikuga ati kuringana haria mukinyanite ni arona. No, we have men who are bride. They just wake up and think they can engage someone. We na muhikia ha. Muhikia hau aikarite hau. Etereire akona ki? Mundu. Mwendwa wake. Ni agugeikara oguo. Asa we how keep busy. No, practice. Yes. Makes perfect. She's there practicing to be a lover. Yes. But you are not the one. Na we drone oguo. Wewe blinded. Nike maundu macio makire ari maguka kumira na guku bara guturia maruri. Ati umuregereria ngambete akomwikire agate ari. Ni maundu maguko me very serious. Yes. Yes. Ti uka kuregerwo na guku. Uiguage ati Saturday kwina mburia ya muturia maru. Ero one thokire nginya guka wanyu. Wathie kumugeithia gokira. Bisa kwanza thiko icio menya utie mundu takwa na smartphone gicagi. Riu ni twathirie twetagwo tutururu. Wathie kuigira baba wanyu goko gukona chokia na thutha. Ithio cio. Chokia gukona thutha. Ndikona ngeithia ithio cio. Guka wanyu agokira. Nake agathie. Agokira. Yes. Ukamuria guka kawathie. Otarakiaria. Kari kinjikite guku. Baba wanyu no kwaria kwire riu ri. Tigana guka guo. Tigana guka guo tondu riu ri. Ndeto icio nitũkwaria. Ng'ombe wanyu andũ a makuma na ũhoro. Mũturi. Ũkauga kamano. Atĩrĩrĩ nĩkĩ inegene ndĩraigua ta kwĩna inegene. Mami ndirarigwo guku ndakinya gutire mundu ona orangeithia ndathi kugeithia baba acokia moko na thutha ndathi kugeithia guka nake guka okirathie marakarite muno nikarike kaida ka uru ni guka mami ndwikite uru wi no na ndwikite wega niki kiuru mami ona kabota ngioka tha ici ona kabokira hurite thimu ringira kuria riria ogoka ni riu ndirakira ngeciria thutha wa mieri 6 na ndire ndacoka ndoka guku ngwiciria ona mundu agiuka ni kwamukirwo ni andu makenete guku cambite guo hothe guku tondu niki ndeka mami gutire mundu akwira au buroti
Niĩ gũtirĩ mũndũ na arĩa twacemania na ũtikĩonanĩte na andũ aingĩ tondũ no ndoka nyingĩrĩte haha kĩhingo-inĩ. Onetwo mbica ũgĩturia maru Nairobi wathire gũturĩria atumia maru ĩ. Rĩu thoguo rĩ, ona ararĩ mũrwaru kuma ona mbica ĩyo. Mami macio nĩ maũndũ mangĩhanĩkire mĩeri 7 mĩthiru. Nĩkeha kĩnene. Ũcio nĩ hingo mũramĩonire na niĩ nĩ ndakĩũhĩgire. Marwaririe thoguo ararwarĩte takĩ arathondekagwo nĩ kĩnuthia. Pressure nĩ yambatire. Arigĩtwo mũriũ taũni thĩinĩ. Taũni thĩinĩ warego na wahũrwo na mahũa. Nĩ mũirĩtu. Watigwo ũturĩtie maru na mbete yaku ũnyitĩte ũguo rĩu. Ya wĩra ũrĩkũ? Mbete ya gũkoe kana. No. Mbete. Ũmwe kana. Mbete nĩ kona ũru ĩyo. Nĩ kona ũru. Ĩyo ndangĩũra gũtige. Ĩyo no tũngĩona ũturĩtie maru gũtirĩ na thĩna. Ũkĩamũkĩra kana. Ũkĩamũkĩra kana. No ici ingĩ cia mũndũ taramenya kũrĩa araire rĩ. Nĩ ũroka kũnengera mbete hau. Wanyu gĩcagi gũkũrakarwo. Na nĩ ũgũthĩnjwo wathaka. Yes. Tondũ gukanyu ekuganie ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio. Ũcio ti wa gũkũ. Ĩyo na ti thakame nĩ kwenda ĩthuthurio. Nĩ kwenda ĩthuthurio. Ũcio nĩ gukaguo rĩu nĩguo auga. Na babanyu na mwanyu me hau. Ũcio ti wa gũkũ. Wewe